Imona cia Bandari ciguthire Posta Rangers na bao mwe gibugu kiaruni kia Mbaraki Stadium bao no ya mumo egibugu de muthaki Abdalla Hassan ndaikaine ya 56. Bandari FC riu ne matogoretie murugamo-ini wa ligi ino ya KPL na pointi 18 thutha wa guthaka ngucani 8 na Nyabara kauga ati muoroto munene kuoya gikombe giki kimera giki. Nakio kirabu kia AFC Leopards nikiandikithirie uhotani wa keri kimera giki ni thutha wao kuhota kirabu gia Chemelil Sugar na bao 2-1. Ngucanio nyingĩ nĩ atĩ imwana cia Kariobangi Sharks ciuma kabati ya bao 1-1 magĩthaka na Zukericho. Gĩtũmi kĩa ngucanio ici gũthakwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩa kũhotithia irabu ici iria nĩ cia AFC Leopards, Kariobangi Sharks, Bandari ũndũ ũmwe na Gor Mahia gũkorwo igĩthaka gĩkombe kĩa SportPesa Cup kuma mweri 20 nginyagia mweri 27 bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kumana na uhotani wa bao 2-0 mutho wa ira, Ushuru FC no mathiĩte na mbere gũtongoria mũrugamo wa ligi nene National Super League. Ligi ino ĩrĩa ĩkuruhanagia irabu 20, mũthia wa kiumia gĩkĩ ũgũkorwo ĩkĩingĩra ngucanio cia raundi ya 10. Nja wa bũrũri nĩ atĩ bao ya mũthaki Cristiano Ronaldo nĩ ĩrahotithirie Juventus kũhota AC Milan na kuoya gĩkombe kĩa Italia Super Cup. Pjanic, good ball in Ronaldo. That's the chance he's been waiting for. Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa kana na kĩrabu gĩkĩ kĩa Juventus kuoya gĩkombe gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a Mwanyoka P.